Mĩaka 80 mĩhĩtũku, itũũra-inĩ rĩa Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, itũũra rĩrĩa rĩrĩ ngumo nene ya gũciara wa mwarĩ warĩ mwendi andũ Sister Irene Stephanie Nyatha, nĩkuo Father Francis Rũirũ aciarĩirwo na rĩu atungataga kanitha-inĩ wa Holy Rosary Ting'ang'a kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Andũ aingĩ nĩ metaga Gĩkondi kwa Nyatha tondũ Nyatha nĩ arutire wĩra Gĩkondi mĩaka 10 na twarerirwo twakorire makĩaria ũhoro wa sister warĩ ngumo mũno wendete andũ mũno. Kwa mũnyaka ũcio rĩ, ndeyonire ndaciarwo kwa sister ũcio. Mwaka-inĩ wa 1953 araririkana agĩtwarwo nĩ baba wao kanitha-inĩ na rũgano rũrĩa akorire Father akĩheana mitha-inĩ ya mũthenya ũcio akĩũria mũingĩ kwendana thutha wa Wamwarĩ Ayerĩ kũũragwo mwena wa Barisho nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao nĩruo rwatũmire agucĩrĩrio kwenda ũbatĩrĩ. No rĩrĩa twainũkaga twĩ na my father twakinya handũ hetagwo Gathirĩti tũgĩcoka mũciĩ, ngĩmwĩra kaĩ batĩrĩ ũcio njiguire kaĩ nĩ endete andũ ĩ, ngatuĩka o take. My father akĩhutia kĩongo ta mũndũ ũkũngania ũndũ ndauga, ta ndauga ũndũ mũru. Akĩnjĩra matituaga andũ ao, ũndũ ũcio endaga kwaria matihikanagia. Ona thengia ya baba wao kwaga kũhĩmbĩria kĩroto gĩake, nyota wa ũtungata ũyũ wamũtindĩkire o nginya akĩingĩra cukuru wa ũbatĩrĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ ndoririe bishop wa Eldoret na njĩra ya father ũngĩ moyaine nake akĩnyamũkĩra na akĩndwara cukuru kũrĩa athomeire Tanzania, cukuru philosophy, cukuru yetagwo Kibosho. O thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, itũũra-inĩ rĩa Thũngari Kĩeni, nĩkuo Father Charles Kĩnyua aciarĩirwo. Arĩ kĩrathi gĩa gatandatũ, nĩrĩo wendi wa gũtuĩka batĩrĩ wambirie gũtumatumia ngoro yake. Kuma class 7 rĩ, ngĩambĩrĩria gũteithagia catechist gwitũ witũ gũthomithagia kĩrĩra. Ũguo ndathomithagia twana tũrĩa twagĩkĩrĩra ndĩ kuma 7 na nĩ ndendaga mũno gũkoragwo o kanitha-inĩ. Mũrata wake wa hakuhĩ, nĩwe mami wao mũmũciari, arĩ na kĩeha ngoro akĩmũrekereria moko-inĩ ma kanitha. In fact ona ndendagia gatuka. Ndarĩ na gatuka getagwo handũ hetagwo Mũrekianda, ndarĩ na kamũkawa na gatuka kanini. Ũguo ndiakĩrĩ atĩ nyenje. Rĩu na nĩgetha nginya ona ngakinya gũthiĩ seminary rĩ, mami nĩ kũmwe nĩ ndamũhenirie, ngĩmwĩra ndathiĩ gũcaria wĩra. Tondũ mami rĩ, kuma ndĩ o kamũndũ kanini rĩ, twarĩ arata mũno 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 makĩria. Na nĩonaga hihi ta ndathiĩ gũtuĩka father rĩ, ta ngũmũraihĩrĩria. Ũguo ndendaga. Na nginya ngĩkunũrwo deacon, mami arĩrire mitha ĩyo yothe. Ngĩkunũrwo father, arĩrire mitha ĩyo yothe. In fact mami hĩndĩ ĩrĩa ndonire ena gĩkeno thĩinĩ wa ũbatĩrĩ wakwa rĩ, nĩ rĩrĩa ndakũngũagĩra mĩaka ikũmi ya ũbatĩrĩ. Christ the King Major Seminary Nyĩrĩ nĩkuo athomeire ũbatĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka kenda. Ndĩramũria kana hihi atanaingĩra seminarĩ kũrĩ mũndũ atigire oraga ngoro. Gũtirĩ handũ ndarĩ na mũirĩtu tonagĩa na ndũgũ nake atĩ rĩu twetanĩrĩre tũmenye gũgathiĩ atĩa. I never had. Niĩ ona ndiũĩ atĩrĩ, niĩ ona ndiũĩ ona airĩtu mahenagĩrĩrio atĩa. Tondũ wa ũririkane niĩ kuma o gatene rĩ, kuma o class 6 ndĩna mbica ndĩnayo. Na nĩ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa nda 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 ndeciragia ũhoro wa mbica ĩyo rĩ, harĩ kaũndũ kamwe nderire Ngai. Niĩ ndikwenda ngathũkĩria mũirĩtu ona ũmwe ũtũro wake, ngĩmũhe mwĩhoko hatarĩ. Batha aranjĩra gũtuĩka batĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga ikĩro ingĩ no nginya gĩthomo gĩgwĩtĩkĩrie. Mbere nĩgetha mũndũ aingĩre agathomere ũbatĩrĩ rĩ, no nginya akorwo agĩte na ngirĩndi ya kũmũtwara university. Ĩyo nĩyo ĩyo nĩyo requirement ya mbere, ũguo nĩ kuga C plus na gũthiĩ na igũrũ. Mathomo ma ũbatĩrĩ mathomagĩrwo thĩinĩ wa seminarĩ thutha wa ũrĩa wũikĩtie ihoya kwamũkĩra marũa. Gĩthomo gĩkĩ gĩkoragwo na mwaka mũgima wa gũthomera gĩthomo gĩtagwo gĩa spirituality. Mathomo ma philosophy nĩmo marũmagĩrĩra marĩa mateithagia gũtaũkwo ũngai, ũmũndũ, mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ. Haha nĩho ũrĩa ũrathoma aingĩraga ngathĩ ya rector, na ihinda-inĩ rĩrĩ kanitha nĩ ĩmwĩtĩkĩragia gũthoma mitha-inĩ. Mathomo ma theology na nĩmo ma gũthoma Bible kĩhinyo nĩmo marũmagĩrĩra. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩho mũrutwo aingĩraga ngathĩ ya acolyte. Haha etĩkĩrĩtio gũtungata mitha aratarĩ-inĩ na kwamũkĩrithia Eucharistia. Thutha wa mathomo maya, mũrutwo nĩ aheagwo ihinda rĩa mwaka ũmwe aikare nja nĩguo athome kuma kũrĩ batĩrĩ arĩa akunũre wĩra wa kanitha. Arĩkia ihinda rĩrĩ nĩrĩo atuĩkaga dikoni na nĩyo ngunũrano ya mbere ĩcoketwo nĩ ngunũrano ya ũbatĩrĩ. Mathomo maya moyaga ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 8. Hihi mũndũ no athome o wothe na age gũkunũrwo? Bishop nĩ arakũrora, fathers nĩ marakũrora, he mũndũ ũigĩtwo specifically wa gũkũrora, na andũ arĩa magũthomithagia seminary, othe arimũ arĩa marĩ kũu nĩ marakũrora. Mangĩhĩtia mauge atĩ ĩhĩ mwanake ũcio na tondũ twarĩkia nake, ithuĩ rĩ, tũtirona e mwagĩrĩru. No gũtigana tũngĩtigana nake. Nĩ tũrĩ na anake marĩ mathomaga na makarĩkia, we agethukia akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota wĩra ũyũ. Agakĩhoya rũtha na agetĩkĩrio, rĩu we agathiĩ. O batĩrĩ arĩ kĩũngano kĩrĩa aingĩraga, na aya twaranĩirie nao nĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa diocese ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũthikabu. Marauga gũtirĩ ũndũ wĩ cama ta ngemi iria maugagĩrwo mũthenya wa gũkunũrwo ũbatĩrĩ na rwĩmbo rũrĩa rũringithagio. Kainĩrwo ĩ, watuĩka batha. Ũka mũhiki wa Kristo, wĩkĩrwo itunga. Akĩina itunga, akainaina gũkũ, ũka ndimaya. Ũka batĩrĩ mwende, wambĩrĩrie gĩkeno, kĩrĩa mwathani agũthondekeire. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, gĩkeno kĩu kĩega ũguo, na ndũkende gũgĩta, nĩ mĩago ya thĩ ĩno, igagũikia icua-inĩ. Mitha ya mbere batĩrĩ arutaga akunũrwo nĩ kanitha-inĩ kwao mũciĩ. Father Rũirũ akiuga mĩaka 45 mĩhĩtũku, mitha yake ya mbere Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ nĩyo yarĩ ũhiki wake na kanitha. Father Gĩthĩnji nĩ njiguĩte akĩheana rũgano na no ndonire ũguo augaga. Atĩ rĩrĩa mami ndarengaga keki, keki nĩ ta ũhiki wakwa, ndamwĩrire, ndamũrũmirie ngĩmwĩra arĩe nĩyo ya ũhiki wakwa, ndageterere ũhiki wakwa ũngĩ. Gũkoma thĩ nĩ rũri rwa kwĩnyihia na kwĩheana ũtungata-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ moyaga mĩhĩtwa ya ũigua, ũthingu na ũthĩni. Mĩhĩtwa ya ũigua nĩ kuga atĩ batĩrĩ nĩ arĩathĩkagĩra mũthikabu mahinda-inĩ me mothe. Harĩ maũndũ maigana marĩa father ataragĩrĩra na mũthikabu wake, na ũcio wa mbere nĩ kũrĩa arathiĩ. Tondũ father ũyũ agĩkunũrwo nĩ erĩire mũthikabu wake ũigua, na thikabu arĩa angĩ magoka thutha wake. Koguo erwo ũgũthiĩ kũna, mũndũ ohaga mĩrigo agathiĩ. Angĩkorwo hihi wĩna gathĩna ga kũrĩa ũrathiĩ rĩ, mũgacira ũthiĩte kuo na ũgakinya na ũkambĩrĩria wĩra. Nayo mĩhĩtwa ya ũthĩni ĩkauga atĩa? Na haha nyendaga kuga nĩgetha andũ othe maigue, Father Mũgatoreki ndabatiĩ gũkorwo na kĩ ona kĩ. Kĩrĩa Father Mũgatoreki abatiĩ gũkorwo nakĩo nĩ indo igĩrĩ tu, ithandũkũ rĩa mitha na gĩtabu kĩa mahoya gĩtagwo breviary. Koguo fathers matirĩ mĩgũnda, father matirĩ manyũmba. No nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ fathers maumĩte mĩciĩ mĩtongu na mĩciĩ ĩna indo nyingĩ cia igai. Na nyendaga kuga ũguo nĩgetha to ndiendaga andũ matuĩre father cira na matiũĩ karũgano gake. Akristiano onao nĩ manyitanaga rĩmwe makagũrĩra fathers ciao indo ciao, akorwo nĩ kĩratũ kana thuti kana nguo cia magongona like that. No o father o father nĩ arĩ allowance. Rĩu allowance ĩyo rĩ, ũkamenya ũrĩa ũkũmĩka mathabu nayo. Ona gũkĩrĩ ũguo, akanjĩra atĩ batĩrĩ arĩ na wĩyathi wa kwandĩka wirũ ya kwĩgaya angĩkorwo arĩ na kĩndũ kana indo anatahĩrwo nĩ Akristiano. Na already nĩ njũĩ kũrĩa igathiĩ ndakua. Ĩĩ. Ĩĩ ndiandĩkire tene nĩgetha niĩ ndingĩkua gũtirĩ mbere mbere ndikĩrĩ na indo cia gũkĩrũĩrwo ĩ no ndĩna mbuku makĩria ma 4000. Ndĩna nguo nyingĩ mũno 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 cia magongona icio ciothe ndĩciheanĩte thĩinĩ wa seminarĩ kũrĩ anake matungatagwo. Koguo niĩ gũtingĩrwo atĩ mũndũ auga atĩ ĩĩ toka kũgĩra indo cia batha CK ndirĩ no ũkĩgĩre mũbuto wayo ko nĩ ũkũigana kana ũkĩwĩke na suspender. Property belongs to God. The priest belongs to God. Nĩ cia gwĩka atĩa? Thengia cia kũmũteithia gũtũra life na gũteithia angĩ. Nĩkĩ ngagaĩra andũ ndamatiga rĩrĩa Ngai akanjĩta? Nĩkĩo ndĩraka oratory na ngoro yothe. Ndĩroria batĩrĩ aya kana mĩhĩtwa ya kũiga ũthingu nĩ ĩmahinyagĩrĩria na kana rĩmwe nĩ mekoraga meciria-inĩ ma kĩmwĩrĩ. Andũ moragia atĩrĩrĩ, father rĩ, father rĩ, nĩ makoragwo na mawĩigwi? Fathers makoragwo na mawĩigwi o ta andũ arĩa angĩ. Tondũ ti wega, tondũ ti wega kũhenia mwana ũmwĩre atĩ rĩu ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a Jesu, tũnyuaga maĩ marathime, tũikarĩire Bible. Rĩu ndũngĩhenia mwana ũguo. Na celibacy ti kuga atĩ mũndũ nĩ mũgoni atĩ nĩ athecwo cindano. No nĩ ũndũ wa ahote kũrutĩra andũ wĩra-rĩ, na nĩgetha onake ahonokio, ahonokie mwĩrĩ muoyo wake-rĩ, nĩ abataire kũgĩa na pinch ya ũndũ ũrĩa, ti kuga nĩ kĩũgũ, angĩahikanirie, angĩonire mbũri, angĩarĩ ona mbũri ta arĩa angĩ. Niĩ ngari yakwa ndikuaga mũndũ, na ngari yakwa ĩkoragwo ĩrĩ njiũru deliberately. Ĩna ithandũkũ rĩa mitha, jacket ciakwa, na mabuku, na na matawa maya, nĩ ndĩ matawa maya nguaga na na kĩrĩa. Haha mbere nĩ ha kũiga thimũ ciakwa. Ĩĩ. Ndikuaga mũndũ na nĩ nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere rĩ, tondũ ndikwenda ndikwenda kũhe andũ rĩrĩ, gũtũma andũ mecirie ũru, tondũ ti andũ othe marĩ meciria mega. Ta rĩu ndingĩ tũngĩthiĩ na ngari nawe rĩ, andũ matiriugaga atĩ batha mauma na karo na mathiĩ kũngania mohoro. Maguo atĩ ah ũcio nĩ Father CK ĩĩ ena mũhiki ĩĩ na nĩ mũthaka atĩa nake hĩ nake nĩ agwĩra. Rĩu nĩ wona meciria ma andũ a thĩ. Father aya maranjĩra gũtĩĩa karĩko kao na Ngai nĩkuo kũmagiragia gũtongorio nĩ mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Kũrĩ kũndũ mũndũ angĩkorwo atarĩ na gĩkeno, ũkona nĩ arathiĩ gwetha ikeno kũrĩa gũtabataire gwethwo. Ũkona nĩ athiĩ mbaa na ndabataire gũkorwo mbaa, tondũ nĩ agire mũndũ ũngĩmũtuga kũrĩa parish arĩ. No kũngĩkorwo parish ĩrĩ na order, maũndũ mangĩ magerio mangĩ nĩ akũmaga. Thutha wa gũtuĩka batĩrĩ, Gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ gũtuĩka mũthikabu. Mũthikabu mũnene Dayocese-inĩ ya Nyahururu Joseph Mbatia agĩtungata ta batĩrĩ parish-inĩ itiganĩte na kwĩhokerwo mawĩra ma ũthii wa na mbere kanitha-inĩ Gatoreki. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya amũkĩrire thimũ kuma Roma ya kũmũmenyithia atĩ nĩ akwambatĩrio ngathĩ. Akĩnjĩra baba mũtheru nĩ ara acceptire retirement ya Bishop Luigi Payaro na nĩ niĩ arathurire nduĩke Bishop wa Diocese ya Nyahururu. It was a shock for me because ti kaũndũ ndecirĩtie kana ngeciria atĩ ona no gũke kĩũndũ ta kĩu harĩ niĩ. Mũthikabu Mbatia arauga kuuma arĩ mwanake mũnini, merirĩria make marĩ o gũgatuĩka batĩrĩ. Mwarĩ wa nyina agĩtuĩka wa mwarĩ, nao arata ake gakundi magĩtuĩka mabatĩrĩ. Mungu aliyeanza hiyo kazi njema kwako. Gũkunũra mabatĩrĩ nĩ ũmwe wa mawĩra make na kũrũgamĩrĩra mathomo mao thĩinĩ wa seminarĩ. Gũthomithia batĩrĩ nĩ kĩndũ kĩrĩ goro mũno. O mwaka o mwaka ndĩrahũthĩra ngiri ta igana rĩa rĩa fifty na ngacoka nĩ niĩ ndĩramũgũrĩra indo iria arabatara, arwara nĩ niĩ ndĩramwĩka atĩ, ona ikoragwo ci makĩria ya ciringi ngiri igana rĩa fifty. Ũndũ ũmwe njiguĩte ũranyitithania mĩario ya mabatĩrĩ aya nĩ ũrata gatagatĩ kao na manyina, nĩ ũrĩa wĩtagwo wa gĩkwa na mũkũngũgũ. Mami nĩwe warĩ my best friend and she remains even today. One of the things, tiga tiga rĩu kwenda Ngai, harĩ kĩndũ gĩtagwo positive, ĩtagwo positive contrition. Positive contrition nĩ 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 gwĩka wega ti tondũ wa Ngai, no nĩ gwĩka wega nĩ tondũ wa mũndũ wendete, like my mom. Kuga kuga atĩrĩrĩ, ndingĩenda mami aigue harĩ mũndũ ndĩracinũria, koguo ngũtuĩka mũndũ mwega mami ndakaigue, those things. Ũguo nĩ kuga atĩ kuma o tene rĩ, nĩ nĩ ndendaga gwĩka maũndũ wega nĩgetha mami akaiguaga etĩte tondũ nĩ my, my best, nĩ my best friend. It has never changed. Rĩrĩa ndakunũrirwo rĩ, my mother thutha wa kũmũhe keki, a decide nĩ endire gũkorwo kũrĩa mũriũ ũcio father akoragwo na nĩ na decision ĩgĩtuĩka proper tondũ andũ a Eldoret kũrĩa harĩa plot ĩyo yonekeire nĩ merutĩire nĩ ũndũ wa kwamũkĩra nyina batha. Hĩndĩ ĩmwe atumia acio-rĩ makĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũkone my your mother. Ngĩigua makĩmwĩra ndũkenaga nĩ kũgĩa na na batĩrĩ. Ũhoro wa ũngai ndagucĩrĩirio nĩ mamu. Maitũ rĩ na bamĩrĩ yao nĩ mendete Ngai mũno mũno. Koguo niĩ nĩ ndarũmĩrĩire maitũ kuma ndĩrĩ o mũnini. Kũruta mitha, kũbatithania, kũng'etia arwaru, kũnyitithania mohiki, gũthikana na gũtara andũ o nginyagia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ mamwe ma mawĩra ma mabatĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ ithe wa mĩoyo, na ithe wa mĩoyo nĩoĩ ũrĩa andũ mabatiĩ gwĩka mangĩrakarania. Nĩ ũrĩa angĩtara mũthuri ng'ania ũranyua mũno kana ũrĩte mũciĩ. Nĩ ũrĩa angĩra mũtimia ũrĩa ũtarahe mũthuri wake gĩtĩo. Koguo to nginya batha akorwo na mũciĩ nĩgetha atuĩke mwagĩrĩru kũna wa kwarĩria andũ. Sexual perversion is not demonic. O batĩrĩ arĩ ũndũ ũrĩa endete gwĩka rĩrĩa ahurũkĩte. Father Kinyua endete gũtarana nenda-inĩ na kũhũra mbica. And when he got his first salary in an empty house, empty kabisa, jamaa kwanza alinunua TV. Father Rũirũ athondekaga ndawa cia kĩndũire na kwenderia mũingĩ baita ĩrĩa arahũthĩra gwaka nyũmba ya ihoero mwena wa Ikamba-inĩ. Nake Mũthikabu Mbatia athuthagĩrwo nĩ nyĩmbo cia motaro. Maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itune njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra. Githĩ nĩ mũhiki mũthaka ũũ, githĩ nĩ mũhiki kĩrorerwa. Kaingĩ music ya kanitha ndĩmĩthikagĩrĩria kanitha. Hihi batĩrĩ angĩtirũka gũthiaga atĩa? Na angĩenda hihi-rĩ, no atiganĩrie ũtungata ũyũ? Mũthikabu no akũrũgamie ũbatĩrĩ mĩaka ĩigana ũna, mwaka ũmwe kana mwaka ĩrĩ kũringana na wĩhia ũrĩa wĩkĩte. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ wĩhia mũnene mũno ũrutĩte kanitha njaga-rĩ, mũthikabu no akwehererie mĩhĩtwa ĩtagwo na gĩthũngũ laicization na njĩra ya watho kuma Roma. Angĩkorwo ũrenda kuma nja kaimana, na ũrenda kuma na ũthiĩ ũhikanie, rĩu marũa mandĩkagwo Roma, nĩgetha Roma ĩkũhe rũtha rwa gũkwehereria mĩhĩtwa rĩu. Ũndũ ũcio nĩ ũtuĩke ũma thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wao, atĩ they have a total surrender to God. Na kĩrĩa kĩrĩtũmaga magĩe na gĩkeno-rĩ, nĩ wĩheani ũcio wao mũgima-rĩ, nĩguo ũrĩtũmaga magĩe na gĩkeno thĩinĩ wao. Kuma mũthenya ũrĩa batĩrĩ akunũrwo, agĩrĩire kũruta igongona rĩa mitha o mũthenya. Ũndũ ũyũ nĩ ũmũheaga kanya ga gũtĩa Yesu na hoho agaikara mũtũrĩre wa ũngai ta ũrĩa ehĩtire agĩkunũrwo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Holy Rosary Parish ya Ting'ang'a, kauntĩ-inĩ ya Kiambu, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaũra.